Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhoya MCAs a Kiambu kũhe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gĩtĩo, ma-MCA matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩmeyarĩtie makĩenda Ichung'wa kũnina mbara iria maugĩte akoretwo agĩthugunda cia gũthagathagia ũtongoria wa Kiambu. Ichung'wa akoretwo agĩũkĩrĩra gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga arĩ na ũtongoria mũũru, aheri makĩoneka kuonania hinya wa icoka ciao cia kĩũteti mũingĩ-inĩ. Ndĩraugire nĩ mũraiguire ndĩraugire kwĩ mĩtugo tũronire kũrĩa rari tũrauga tũtigwe kada nĩguo tũraugire hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Thutha wa Gachagua kũhoya mĩaho yerĩ tige gũkanĩrĩra na ma-MCA mahe Ichung'wa gĩtĩo, MCAs matiganĩte maugĩte nĩguo mahe Ichung'wa gĩtĩo no atiganire na mbara iria maugĩte akoretwo agĩtũngia ũtongoria wa Kiambu na gũthagathagia ũthii wa na mbere. Karĩa gacogothi mũno nĩko gacoka gakanyũka nyũmba ihenya mũno kaigua ngundi gagathi kanyitĩte mũciari gakanjia kuuga nĩko karahũrwo. Nĩ mũĩ ũguo ko tũrauga weto nĩwe wacogothire tiga gũthiĩ kwĩhitha thutha wa deputy president. Deputy president enda wĩra mũingĩ mũno Mount Kenya wa gũthiĩ kũrora kahũa na macani to nĩwe wacogothire we ĩtĩkĩra rĩu thaa ici tũmenyane nawe. The president alikuja Kiambu, hao MPs walipanga wakatoa watu wengine mpaka Nyeri, wengine Murang'a, wengine mpaka Northeastern kuja kuharibu mkutano ya gavana wetu. Na mkisikiza wale ambao mlisikiza, gavana wetu ni yeye aliongea tu mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tungekuomba wewe deputy president, wacha kuingilia vita za Kiambu. Kama wewe hupendi vile gavana anasema nyamaza. Kama hupendi vile Ichung'wa anasema nyamaza. Kama hupendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke. Marĩtio marĩ kanitha-inĩ wa JCM mwena wa Ruiru makĩũria Gachagua gũthuthuria kĩhumo kĩa mbara cia Kiambu atanaingĩrĩra, makĩhinyĩrĩria mbara iria ciĩ Kiambu cierekeirio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na mbunge amwe a kaunti ĩno nĩmarĩkĩtie kwanĩrĩra mĩto yao ya kwenda kũiyũkia ithenya rĩa Wamatangi. Tulipata ripoti yako ukiwa Gatondo na umesema ya kwamba tumheshimu majority leader wa Kikuyu wa Kenya mzima Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Na kwa kweli naibu rais tutafanya hivyo kama wajumbe wa Kiambu, lakini on condition hata yeye pia atuheshimu kama wajumbe wa Kiambu. Yobeno ito yake na Mobi na Meru na Embu twaragia geke twemenyerere tutikaye kugayanio nĩ mũndũ tondu tũngĩgayanio tũngĩtharũrio ta mai matheru. Ũteti mũhiũ ũthiĩte na mbere na gwĩthegea kaunti-inĩ ĩno, njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ga atongoria ĩkĩrĩkana ya kwagagia ũthii wa na mbere. Kuma kanitha-inĩ wa JCM gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.